Ahotani ya ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Murang'a makogomanĩte kĩharo-inĩ kĩa Ihura taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũkũharĩrĩria igongona rĩa kwamũkĩra certificate ciao. Arũmĩrĩri ao magwĩkinyĩtie na njĩra nene gũkũngũĩra hamwe na atongoria aya makĩamũkĩra tigiti ciao cia gũkahũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnene. Ũmwe kwa ũmwe manengerwo certificate ciao gũkũ gĩkeno kĩa ũhotani gĩkĩanĩrĩra mothiũ-inĩ mao. Ndũmĩrĩri yao kũrĩ aruna ao arĩa matuĩte itua rĩa kũrũgama kĩũmbe nĩ metĩkĩre kũmanyita mbaru nĩguo mateithanie kũmba thirikari ĩhandĩte thutha wa gĩthurano twerekeire. Murang'a gũtirĩ kwa ithurano ingĩ. I want to be very clear. Tutina mbeca cia gũte. Sasa tutina mbeca cia gũte, tutina mathaa ma gũte. Na ithuĩ mũndũ wothe ũtarĩ wa Jubilee tũkũmũtreat like NASA. Wale ambao wanataka kuleta siasa za kutenganisha watu wa Central, kusema deputy president akona favorite wake, washindwe kabisa. Washindwe kabisa. Sisi tunataka Jubilee moja na tunajua deputy wa rais wetu ni Ruto na yeye ndio tunasimama na yeye. Na wale wana upuzi wa kuongea siasa za 2022 tuambie kuna mtu anajua kama 2022 atakuwa hai. Oho turekire kiu kirari kionjo akasi mweri nyanya egakoro 100%. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mĩhang'o ya ũheani wa certificate nĩ ĩthire na mbere gĩkĩro-inĩ kĩnene kĩa Jubilee mwena wa Pangani arĩ mũthenya wa kerĩ. Amwe ya arĩa mamũkĩrire certificate ciao ni Charles Kanyi wa gĩcigo gĩa Starehe na mũruna wa Embakasi East Francis Mũrĩithi. Mũthenya mũnene mũno kũrĩ niĩ andũ a Starehe na Kenya at large tondũ nĩ kũrarĩ na malalamishi maingĩ mũno na andũ makarakara mũno kumanagia na rĩa ndairwo certificate. Nguga nĩ kũiywo ndairwo tondũ nĩ twacindĩte gĩthurano kĩu no andũ magĩcoka kũgeria gwĩka ukarabati. No ndĩrauga Ngai nĩ mũnene na andũ a Starehe nĩ marũgamire nani na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona certificate yakwa. Koguo nĩ gũcokeria andũ othe ngatho ndĩmere twĩ hamwe mũno na gĩkĩ gĩtĩ nĩ gitũ. Youth Kenya ndĩahotire kuona nabathi na ndĩa nominate ta mũjumbe kũrĩa Embakasi East na nĩ ũkuona nginya nomination citũ ciothe cia Jubilee youth nĩ mahotire kuoya itĩ nyingĩ mũno iturwa nyingĩ kuma gĩtĩ kĩa MCA nginya kwĩna youth maracindire gĩtĩ kĩa governor. Rĩu nĩ kũmaanisha kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩikarĩte na ũrĩa kĩugire manifesto nĩ gũkũria maica ma youth. Ona matitigĩtwo na thutha kũria arĩa mahotirwo wamũrani-inĩ ũyũ kũnyitana nao nĩguo gũtigĩrĩra Jubilee nĩyo ĩkahotana na kũiyũkia ũtongoria wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.